Ciaigana nĩ ciaigana. Ũyũ nĩguo mũrũgamo wa aikari aya a itũra rĩa Thome 5 arĩa maugĩte matingĩkirĩrĩria inegene rĩa ũtukũ na mũthenya kuma kũrĩ kĩrabu kĩa Milele kĩrĩa gĩakĩtwo makinya manini tu kumagia nyũmba-inĩ ici kũrĩa maikaraga. Aikari aya nĩ maratarĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera kwa ihinda iraya. Ũruga kĩrabu gĩkĩ onani nĩ kĩmakagia harĩa gĩkĩrĩtwo atĩ gĩthiũrũrũkĩirio nĩ aikari. Na nĩ aikari maroka gũikara kũu, aikari mena family, mena ciana ciao, ciana ona ikarererwo makerere-inĩ, banegene-inĩ, ũkarigwo rĩu hau hegũthiĩ atĩa. Ningĩ ũkarigwo ona wa maheire license ya gũka kũiga kĩrabu gatagatĩ wa tenants, rĩu hau nĩho ũkarigwo nĩ atĩa. Aingĩ ao maugĩte gũkoma akoragwo arĩ thĩna, kuona rwĩmbo kĩrabu-inĩ gĩkĩ rũthakagwo o nginyagia mathaa ma rũcinĩ. Nyuaga Piriton o hwainĩ 3 nĩgetha ngome. Wakerĩ tondũ ndageririe gũcaria ũrĩa ingĩka, ndikomaga nganyua 3 Piritons. Na no ngĩenda ona ndĩcigĩre nyũmba ngoragwo nacio. Ndenda gũkoma nyue Piriton 3 nĩgetha ngome. Rĩu ngakĩrigwo ngũkĩnyua Piriton mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe nĩ ũndũ wa kĩrabu. Ukiweka hivi kwa masikio inafunga kidogo, at least inatoa sauti kidogo, unaweza lala. Kũringana na ene nyũmba na onjoria ingĩ itũra-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩamũkĩra notithi o mũthenya, aikari makĩruta mũkana wa gũthama. Rĩrĩ nao ene mĩkawa matuonetie marũa marĩa makoretwo makĩamũkĩra, onjoria magĩkanja kandarathi cia magongona na mĩcemanio, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo atĩ gũtirĩ mũgeni ũngĩtĩkĩra gũkoma inegene-inĩ rĩrĩ rĩa ũtukũ. Mara kwa mara tumeshuhudia wageni wakija, baada ya kuingia wanasema kwamba tuna shida ya kelele zinazoingia kwenye vile vyumba vyetu vya malazi. Na hivyo basi kuandikisha pia mauzo ya chini sana, hasa kuanzia wakati Milele ilifunguliwa. Thutha wa igeria rĩa aikari aya kwaranĩria na ene kĩrabu gĩkĩ kũringa ihiga, moire ikinya gũkinyĩra rũhonge rwa NEMA, oro ũndũ ũmwe na thirikari ya county, no nginyagia rĩu gũtirĩ umithio o wothe monete. We don't know who are behind kĩrabu gĩkĩ, atĩ gĩtingĩhingwo kana gĩtingĩbuata sheria. That's the big question twĩnayo. Koguo nĩ tũroria ũteithio. Rĩu aikari aya maugĩte no nginyagia kĩrabu gĩkĩ kĩhingwo, makiuga maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩkĩrwo maitho-inĩ ma ciana ciao nĩ ma ũrathoni. Rĩu ona tigo gũkũ nja, rĩu kwarika haro ile ikorwo huku ũtukũ, matua kũrũa na inegene airĩtu nĩ marũire mĩtugo mĩũru, gũkĩra na kũrũthũrĩria ndirisha-inĩ tondũ nĩ mũremirwo nĩ gũkoma. Yani haro ile ikoragwo kũu, rĩmwe ona nĩ ũrigagwo nĩ kĩrabu kĩa mũthemba ũrĩkũ. Ica ikuhĩ rũhonge rwa NEMA nĩ rũkoretwo rũgĩtabania birigiceni cia kũhinga irabuta ici iria ciakĩtwo hakuhĩ na wĩikaro thutha wa makaya kuma kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.